No anake abata iguru nagicoka akiuma kuo no cokagiriria ruo ngudini ciake mai no amakunjanirie na nguo yake no arumirie ituri ciothe cia thi etagwo atia ona muruwe etagwo atia akorwo ni ui kaba kunyihirwo ni indo hamwe na uthingu ukira umithio munene tari kihoto miromo ya mundu muthingu nikenagirwo ni athamaki na kwenda makenda ndeto njerekereru no mundu ukiguta ndoi macio amen ati kaba kunyihirwo ni indo hamwe na uthingu atikaba uthingu unyihanyihe na indo gukira umithio munene utari kihoto ni thimo yaragia uhoro ucio ati miromo ya mundu muthingu ikenagirwo nginya ni athamaki guku ni mitambo ni andikio kiigaga na uhoro ni uri cama brother ucio kwidi ni kwidi njigua tungimeria mata taru maihurire kanua tondå nä kå micamicaga ndä rä å ka rä twarie å horo å yå na ti kwä na serious rä tigwä tua ndå igu waku hä ndä wä na mä to ä tagwo mä to nä guo ndakwä rire å guo tå gä thoma ibuku rä a johana ndå ngä thoma å kinyie handå atä nä wanoga ndå ngä noga å thomaga yothe nä å thomaga yothe nä guo kä ama å thomaga gä ibuku ona må thikä rie witå ngä kona rä rä atä agå thoma vacithate athiä nginya rä ke å koraga mere anjia kå ngä å horo-inä å horo ũcio å tå ririkanagia rä rä brother ucio atä ngai witå nä må thingu na nä mwä hokeku na nä muma andå na sometimes niä nä ndä å ragia må no å horo wa kä rä kanä ro gä kä kana å horo å yå mwega ngai aå rehire nä kä aå rehire nä å ndå wa kwenda må ndå na ithua kå rä u nä tugaga atä rä rä mbuku ya ngai nä theru ä ndä ithagia gå thinga nä o kä rori gä akwa ngä thiä o handå hothe na nä kä o tå thomagä ra andå na å horo wa ngai nä å njakaga må no tondå ti andå othe makoragwo mataå kä two nä guo na nä kä o å koraga nä kå gä aga na ngarari hä ndä ä rä a tå raria å horo wa watho na å horo wa mathani no å menye andå arä a makoragwo mabuku-inä maya arä a mandä kirwo mabuku-inä maya arä a mandä kire mabuku maya arä a marathä two mabuku-inä maya marä ona maå gä tobauti we nä wega gå thomä ra hä ndä ngä haha kå rä rä andä koriugaga må ndå å gä two judas athire akä ita agä kua nä kå rä rä andä ko rä ngä riugaga athire akä gwa agä tå rä kanda rä u rä angä korwo bibiria ä yo yenyewe nä ĩrekararia rä ithuä rä tå rakararanä ria kä githä ti bibiria tå heaga å horo angä korwo betero na johana nä o makoragwo hau na judasi matiranyita nä å ranyita å horo wa ngai nä mwega na nä å rä kä riga na nä kä o niä ngenaga rä rä a tå rawaria tå kä å cambua nä tondå ti kå å menya å menyete må no kana nga å menya må no na nä kä o tå roka tå gaikara hathä tå karäria mwä roreri witå nä getha harä a tå kamwä ra ndä ke thamanji tå kamwä ra ndä ke thamanji nä getha harä a atoä amenye na ithuä harä a angä korwo oä tå toä rä twä ke atä a ona ithuä tå menye thiä chanelinä ya mä tambo ya nä kä o kä igaga å tå cä re å tå raikä re å twa ndä kä re thamanji na ngai witå nä agå kå rathima nä må thenya å ngä mwega wa kä rathimo tuoka haha nä getha twaranä rie nawe må ndå na må ndå å rä a å ngä maå ndå marä a mothe mangä korwo magä tå hinyä rä ria nä guo watho wa ngai ugaga nä getha tå hingie mathani marä a ngai witå må tå mbi atwathä te geithia andå aya må rä thayå yes niä ndä thayå å yå nä ruco mwangi ruco mwangi mwä kä rani wa nguraro mwä kä rani wa nguraro na temaga na kanua ti å hiå na rangi no å rä a wa watho rangi wa watho nä wa mburu wa watho wa ngai wa watho wa ngai ndiroä hau ma nä yo kä honia kä nä thä iniä wa thä nä å rangi å rä a må ingä nä å rä guo akä o rä ndindirä reciria å guo wa mburu
Blue ni kwa nyingi. Blue ni nyingi. Hapo ya ni green. Eh. Ni blue. Ili ene ni kwa na there. Na hiyo ndio ile nene. Ongerera igoro yi. Oh. Ah, blue. Ni hare ti blue, tirangi wa blue korago. Eh. Ni hare ni hare hinya wa maitho kinyite. Ugo ungikinya hau ni uguthi hangi o ta hau. Eh, ukuo no hare igoro blue. O ta ho. O ta ho. Uthie hau wone ungi hangi o ta ho. Eh. Ni blue yo niki? Akorwo gikwira atiri ngai akorwo gikwerethera atiri ri agikorwo ndukuhota gutenyeria ngani ya ndumutigire watho wa ngai oh agikorwo ndukuhotana na mu e governor gutice tondu ena indo utigire watho wa ngai wone kana ni aguthie wiki andu na mugo ke utidio gitenyerania nake uri tugaga ati ngai no ekundihiria uguo niguo wanjika iyo riu ni hau ni gutigira buru nda gutigira ngai nda gutigira riu ni buru ni buru ini tondu ikura kwi ngai na nathi oguo na igo ni hokinyetie hau ni hokinyetie hinya waku yes na hari okinyetie hinya waku hau ni ngai oyagirirwo na nginyetie hinya wako hari he blue ini ndagutigira blue ni watho wa ngai ni watho wa ngai he marangi maigana ona ma megi uhoro-ini wa ngai he red he purple he blue white no no nyitho royal power ni purple supremacy ni blue ni red white ni thayo na blue ni watho authority ndio magi ni turi gwakwerethera ndio iri atiriri ndio andu mahota gwiciria ati ati tukaga tuthomete acio no horo cio ona horo cio ndio makuni ati tuga ciria atiriri ati tuga gwakwira ati andu tubanga tutibangaga tiwo nguo ndio tikarite ndio huikara haha thi nguo Sigo ino na sigo isi okay noguo ki karibisha wa a roreri to akiro menyaga tiriri ke twariri uhoro ucio ehe ta ndai sigo guo he ki wo gwetaga maita maingi muno ni ngwenda unyite na mwiroreri anyite utiganu wa uhoro wa mana uhoro ria mwega yes to ndo mo ni umwe ti umwe uhoro mwega na uhoro ria wa ma we kwaje ugiona uhoro ucio ungiciria ati uhoro wigi uhoro ucio uhoro wa mana uhoro uria fwega ni riu ni ri no goro ndi no uhoro uria wa mwega no goro ndiri na ma kana ndiri no uhoro uria wa ma ni uranyita no goro no uhoro wa ma no goro no uhoro wa ma no ma uhoro ria mwega na maundu maria mega matiri thini wako kana tiguo riu hasai riu kando riu kando na gukorwa ati thini waku kana ki riu hena uhoro omenye he githie na maundu mari mahuthikite hena uhoro wa ma na uhoro ria mwega tarake nguire ni twaritie nawe muno na ni twariangitie ni twaritie thini wa topic iria twaritie icio ciothe cigie murwa mundu tu ndaugite atiriri tukianjia ndaugite Vino nigethe hone irafatara cindo na igiri. Teke yake. Muru wa mundu no na kiritha hu niki. Ni twaririe uhoro twaririe o uhoro tu wa muru wa mundu. Tutiaririe ni kiritha hu. Kiritha hu no me uhoro cio ni urehete thina na ndaku ya tiriri. Muru wa mundu ni huthu gukira kiritha hu niki. Eh very true. Ni ndakwirire. Eh. Na me uhoro cio. Ege ndakwirira tiriri we. Andu mekwendwo maikarire maikare giti mathikiririe na mundu athikiririe wega na ngiuga tukwaria ritira ri ndana kwira na ni ndaririe maita maingi ngakwira kiugo kia ngai ni maundu meri ni uhoro wigie watho na uhoro wa urathi na uhoro wa urathi niguo kugaga uhoro wa Jesu yes to ni heagwo ni uhoro wigie wa mathani na uira wake na Isaia akiuga kauga ati maundu mothe mategutwarana ni maundu macio nginya mandikitwo ngathiti-ini ni ma ngai ina magitiga ro ifu bibiria ini ona magiko bandiketo ngathiti ini ni ma ngai tondu uhoro wa mano wa ma ona ngiandi ku handu kihema ini ni wa ma ona ngiandi ku handu kihiga ini ni wa ma na ni wa ngai tati ni wa ma ini tondu ri ri na ni uhoro wigie ki ni uhoro wigie mathani na uira ruge ngwire thini wa maundu macio I uhoro wa mai no uhoro wa yani no uhoro ria mwega kero nyite wega umuthi uyu uhoro wa mai ni uhoro wa mathani
edia kwa isi kibugo ni maita maigana meri yani kibugo gitukinyagira maita meri kuma kwi ngai uhoro wigie mathani na uhoro wigie uira githikirie nguire uhoro wigie mathani niguo uhoro ria wa ma niki kwa muhiano umuthi uyu yi ingikwira ndukaiye yi manyita uhoro ucio yi na ngikorwo wi muici ni urona to uhoro ucio ta wi mwega hariwe uhoro ucio ni mwega hari ni Demoisi ni guona durajira wega. Gatiguo. Wamenyire kunijiaga. Na atiriri. Ni uranyanirira. Atiriri. Kana uhoro ucio ni uragukira. Yes. Kogu uhoro wa mathani niguo utigithukanagia mundu na mitigo. Yes. Yake. Yes. Ne yeto ne gutigithukania I hatikoragwo he hatheke. Asha. Manyitha. Kogu I uhoro ucio I wa mathani nduitagwo uhoro ria mwega. Witagwo uhoro ria wi wama tondu either ni witikire kana urege uguo ni guoko tondu wanjira ma ndige gucoka kuiya uguo ni guoko ri either urege kana witike yes tugagicoka ukanjuria atiriri ni wetikira ri uhoro ki wama ukanjuria atiriri na ru tondu ndiraturaga njiaga I gwika atia ndakwira atiriri no na ru ungingira thini wa injili ya Jesu ndukana coke kuiya yes riu no athera riu cio niguo horo ria mwega yes very true ndanyitha very true ndo he horo mwega ta iheto horo wa ma ndunge he horo mwega ta heto horo wa ma ndi kana nyita yes riu horo ria mwega ni wa riri riu ni wa gu riu hau hau ni menyete ma riu ni wa gu guthairira riu gwika atia ugwika atia riu kana atiriri wi menye atiriri ta riu muthi uyu guo I uhoro wigie gukorwo twina taru haha tuikaire hena atongoria makirie ma maikumi maharugamireire haha tuikarite haha tuteine tutu na uu ndu kuonania twi thirikari ni ya saitani tondu thimo twi ndiiti mwari wa keri rauga atiriri ta thoma thimo twi ndiiti mwari wa keri thimo twi ndiiti mwari wa keri irauga atiriri thimo twi ndiiti mwari wa keri namba cia maguru-ini ni riri ni 793 mwari wa kiri rauga atiriri bururi tondu wa mehia maguo ni ugiaga anene aingi indi tondu wa guteithio ni andu aria atauku o aria mena umenyi no uture ukindeirie koguo uhoro wigie gukorwo ati na menye uhoro wigie bible urakuwa maundu maigana ndio gi atongoria aingi niguo kuri tha ici kana niguo kuri over represented yes niguo itago yes nikio nikio yes ni yani ni murugamirire makiria moria gubati bururi koguo kwina mishare ri ya gwetagi nigukorwo ikiri na nungonie ngwerethere thimo iyo iroigwo guo niki atiriri muthigari no akorwo andikitwo wira gutari mehia no nginya gukorwo kwina mehia ndauga atiriri muthigari no andikwo gutari mehia aca ndangia andikwo koguo atiriri mehia nimo marahe muthigari wira ni mehia maramuhe wira koguo atiriri tiga ni waganu I ni tungiakorwo na OCS na OCPD na tutigia corona o ki na DCI eh nikugia coro tutigia corona kwa tiriri ni undu wa mehia I twa corona thani ki aingi no na ni direct hata kwa riri mu rota ku hi mura ka mwe uguo niguo kuri riu we ari to kwa ragio horo wigi uhoro wa ma no horo ria mwega riu ha ha bururi ukeuria tiriri riu to ni gwathire uguo I ndakwira tiriri wa he uhoro wa ma tiriri ati bururi ugigia na ndo aingi ya ni bururi ugihia yes ugia nake na anene aingi ucio ni uhoro wa ma riu ri ukoria tiriri to ni gwathire uguo I tugwika atia very true already tubina ke twina anene aingi twathi kigongona ini twina anene aingi kaa tutiri matiratarika uguo umuthi urahunjio uyu akahunjio u akahunjio ni tondu gutiri uhoro wa ma na niko ni gukorwo kwi waganini
andu makoro ru witukanitha tui ni tondu wa waganu ii ni tondu wa waganu uguo uguo ona makanitha maraingira ha ni tondu uria twaganire waganu ikigwire niki twetwere the hau niki rora haha nikio kwina kanitha ya my choice kwagire gukoro kwina kanitha ya my choice kana njagire guikara ta mutaratarini wa ngai turia utawatho wa ngai ni wi gukire na ru thimu thimu ekiunagwo ru hare ithatu ithano iria yugaga atiriri wihoke ngai na ngoro yaku yothe utigania gwitiranya na buguro yaku yes we mwene irakiunwo kana atiriri angikorwo tuitiranagia na buguro ka buguro cia ngai kari cigana timwe ni mwe na ru wi to twakorwo atia mukuri hena mukurino hena mudu aici ngai yes he mudu otuge atiriri thiku ithatu hena thiku ithatu cia ibada hena friday saturday na sunday gwathia thia niki giathi na mbere tondu nginya ngarari ciho riu korwo thiri kwina kiundu kia waganu ha ni ho riri ha ni ho kiritha hu kirokira uhoro ri wa kiritha hu yes tondu kiritha hu nikio kirehete maundu mariku yes ni mudu gwito Daniel akiratha hau ni uhoro wigi urathi umetu kihuti uhoro wigi ukiritha hu ni uhoro wigi urathi muno kundu kuingi muno akiuga kiritha hu nigikare gikaruga mahari hatheri na kirehe mwanangiko very true kireke mwanangiko mwanangiko akiru gukokoro kwina kanitha 50 nacio ni ngai na ngai ni umwe saitani ni umwe na Jesu ni umwe kali wo iri mwaka yukana niki umenya tiriri uhoro wigi ngai ndukorogo uhoro wa ngai nduriaga maita mana uriaga rita rimwe no uhoro wa saitani uriaga maita milioni taro tiriri ni ukoro wigitharia no we unakio yo akoro naki akoro we muici yes no ndatharagia na ndatharagia ngi agakoro ati ni muragani no ndeka na ndaiaga no na ni saitani akugayukania no maundu macio mothe utegwika niguo wi wa ngai kugo njira ya ngai ni imwe saitani ni yes yes very true na ni kioro iwa tiriri hedia muri aingi muri saitani atia hau aingi atia riria mu tukurufu tuingi ehe muri saitani Nyi ndo. Nore tu grupu imwe. Niguo muri ngai. Na nikio ngai akagwa atiriri, ni ngokira njokanirie thi.